Nĩ ndamakire mũno. Twakinya harĩa Kabati, harĩa mũtino ũrahanĩkire na yuthi ana aya APCA kũrĩa Thika Makongeni marakua. Niĩ nĩ ndatuĩkire nda mũno tondũ twakinya njamu-inĩ ĩyo, Ibu nĩwe waumire mbere. Ibu athiĩ mbere rĩ, acokire akĩrĩraga. Na nĩ ngenagio nĩ kanitha ũyũ ũrĩa mũrĩ compassion. Ibu onire ũrĩa mĩĩrĩ ĩharaganĩte harĩa rami-inĩ, agĩcoka akĩrĩraga. Nake nene ona Ibu nĩ ararĩra, nake akiuma, nake Njanja agĩthiĩ. Othe macokire mamakĩte. Na mbere rĩ, nĩ ndĩrona mbathi ĩrĩa ũkuĩte acirika a gũkũ. Rĩu ngĩra Mwathani, nĩ ndathira, tondũ mũcirika angĩkua thikũ ici, atungatĩri meragwo nĩ mamaruta magongona. Rĩu ngiuga, Mwathani, mũtungatĩri witũ wa Naikuru, mũtumia wake arakua, mami wa mwanake ũrĩa arakua, andũ maranjia kwandĩka ta mena caitani mũtwe. Rĩu ningĩ Ngai wa matu-inĩ, nĩ gwekĩka ũũ na ndĩ mũcabara-inĩ ũyũ. Jehova, ndagũthaitha gũtigakorwo nĩguo kũrĩ. Niĩ Njanja nĩwe wanjoka rĩu nĩ ibu nake arĩrire etirania na ngari no kũrĩra. Njanja nĩwe watũmire ngoro yakwa ĩcokwo nĩ mwĩhoko, tondũ okire akĩnjĩra mbathi itũ yerwo nĩ borithi ĩrũgame ĩkĩre njamu nĩgetha ngari itikarange mĩrĩ ĩrĩkũ. Ndahũmũkire kĩmũhũmũko kĩho, ngĩra Mwathani thank you.